muri wito Yesu Kristo tukada kwiga service ino mokweli mwathani kugira bena kuinanye boreke istonye na shiririe goroshito nigetha ihote kurumukia horo wa witikio wito na gukwehoka ta muhonokia wa miturire itu twakienda gugwita nigetha twegikeno kiria giokire na gushero ni muhonokia wito Yesu Kristo ni undu wa Kristo Yesu mwathani na muhonokia wito. Amen. Twara mwathite wito iguru Kristo yakugira mugo uthamaki waku uke uria wendete we niwikagwo guku thi otara wikagwo ku iguru cionucia kũringana na ũtugere mehia maitũ otara matwihagia ndũgatware magerio-inĩ no ũkũnyonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen.
Nao makĩigua mũgambo wa Jehova Ngai agĩceranga kũu mũgũnda riũa rĩarura. Nake mũndũ ũcio na mũka makĩhitha Jehova Ngai kũu mĩtĩ-inĩ ya mũgũnda ndakamone. Nake Jehova Ngai agĩĩta mũndũ ũcio akĩmũũria atĩrĩ, wĩha? Nake akiuga atĩrĩ, nĩ kũigua ndaigua mũgambo waku gũkũ mũgũnda, ndetigĩra, nĩ ũndũ nyuma njaga ndakĩhitha. Nake akĩmũũria atĩrĩ, nũũ ũkwĩrire atĩ wĩ njaga? Kaĩ ũrĩte mũtĩ ũrĩa ndagwathire ngĩkwĩra ndũkanarĩe? Nake mũndũ ũcio akiuga atĩrĩ, mũndũ mũka ũrĩa waheire tũtũranie nake, nĩwe ũheire maciaro ma mũtĩ ũcio, na niĩ ndarĩa. Nake Jehova agĩcoka akĩũria mũndũ mũka ũcio atĩrĩ, ũguo wĩkĩte nĩ atĩa? Nake mũndũ mũka akiuga atĩrĩ, nyamũ ya thĩ nĩyo ĩhenereirie, ndarĩa. Nake Jehova akĩra nyamũ ya thĩ atĩrĩ, tondũ wa ũndũ ũcio wĩkĩte-rĩ, thiĩ thĩinĩ wa mahiũ mothe, ona thĩinĩ wa nyamũ ciothe cia gĩthaka, wee nĩ watũũra wĩ mũthahu, gũthiĩ ũrĩthiaga na nda, na kũrĩa ũrĩrĩaga rũkũngũ matukũ mothe ma muoyo waku. Ningĩ nĩngũtũma inyuĩ na mũndũ mũka ũyũ mũgĩe ũthũ, ona mbeũ yaku na yake igĩe ũthũ. Mbeũ yake nĩĩgakũgũtha mũtwe, nawe nĩũkamĩgũtha ndiira ya kũgũrũ.
Andũ arĩa matũire mageraga nduma-inĩ rĩ, nĩmonete ũtheri mũnene, onao arĩa matũraga bũrũri wĩ nduma ya gĩkuũ nĩmarĩirwo nĩ ũtheri. Nĩgũkorwo nĩtũciarĩirwo kana tũkaheo kahĩ, naguo wathani ũkagĩa ciande-inĩ ciako. Nako gagetagwo mũheani kĩrĩra wa kũgegania, Mũrungu mwene hinya, ithe wa andũ a tene na tene, mũnene wa thayũ. Naguo ũhoro wa ũrĩa wathani wake ũgaikara ũkĩnenehaga, ona thayũ rĩ, ndũrĩ hingo ũkehera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kĩa Daudi, kana wehere ũthamaki-inĩ wake, nĩguo wĩikare wĩkindĩire na ũkehanda wega, na ũtũũre ũtirĩrĩirwo na cira wa kĩhoto ona ũthingu gwata rĩu nginya tene na tene. Wĩrutanĩria wa Jehova mũnene wa ita nĩguo ũgatũma maũndũ macio moneke. Na rĩrĩ, kĩruka-inĩ kĩa Jesii nĩ hakoima mũndũ, tarĩ we thuna ĩcomokete mũtĩ-inĩ, na rũhonge rũu rũkoima mĩri-inĩ yake nĩ rũgaciara maciaro. Roho wa Jehova nĩ ũgaikara ũmũhumbĩte, o roho wa ũũgĩ na wa ũmenyi,
maũndũ, ũmenyi maũndũ, o roho wa ũtaarani na hinya, na nĩguo roho wa kũũhĩgania na gwĩtigĩrithia Jehova. Onamo maũndũ marĩa makamũkenagia makoimana na gwĩtigĩra Jehova. Ningĩ ndagatuaga ciira na gĩthiithi, ona kana arũithanie nĩ ũndũ wa kũigua njukũ. No rĩrĩ, athĩni akamatuagĩra ciira na ũthingu, na warĩa ahoreri a gũkũ thĩ amarũĩrĩre na kĩhooto. Na rĩrĩ, andũ a thĩ arĩa ahinyanĩrĩria akamahũũra na rũthanju rwa kanua gake, ona warĩa aaganu amorage na mĩhũmũ ya mĩromo yake. Ũthingu nĩguo ũgatuĩka mwĩhotoro wake, onaguo wĩhokeki ũtuĩke mũcibi wa njohero yake. Naguo mweri wa ĩtandatũ wakinya-rĩ, mũraika ũcio Jibirali agĩtũmwo oimĩte kũrĩ Ngai athiĩ itũũra-inĩ rĩa Galili rĩtagwo Nazarethi, kwĩ mũirĩtu worĩtio nĩ mũndũ wetagwo Jusufu, ũrĩa warĩ wa nyũmba ya Daudi. Nake mũirĩtu ũcio etagwo Mariamu. Nake mũraika agĩtoonya harĩa arĩ, akĩmũũria atĩrĩ, wĩ mũhoro, wee wĩ mũrathime mũno, Mwathani arĩ hamwe nawe. Nake agĩtangĩka mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, agĩciiria ũrĩa ngeithi icio itariĩ. Yeah.
aya moya ikinya rĩa kuma itĩ-inĩ ciao nĩgetha moke marehe gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Tũkwenda gũcokeria ngatho tondũ nĩo mathĩte kũhetũkĩra kiugo gĩaku meke ũguo, na tondũ Mwathani andũ aya nĩmoka na nĩmakũgeretie, tũkũhoya atĩ nĩũgũthiĩ na mbere na kũmatungatĩra ona kwaramia maũndũ mao Mwathani, ũmagitĩre kũrĩ maũndũ marĩa mangĩhotomia ũthii wao wa na mbere Mwathani. Twakũhoya ũmakũmĩre memenyi, mĩrimũ ona magerio marĩa mangĩgiria Mwathani andũ a maũndũ mao mathereme. Twahoya Ngai ũcio gũcemanagia na mabataro ma andũ ake, athiĩ na mbere na gũcemania hamwe na inyuĩ, amũrathime na amwĩkĩre hinya mũgĩthiĩ na mbere na kũmũtungatĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Rĩu rĩ, gũciarwo kwa Jesu Kristo gwatariĩ ũũ: nyina Mariamu orio nĩ Jusufu matanonana akĩonwo arĩ na ihu rĩa Roho Mũtheru. Nake mũthuriwe Jusufu, tondũ arĩ mũndũ mũthingu na ndendaga gũconorithia mũirĩtu ũcio kũrĩ andũ, akĩenda atigane nake na hitho. Na hĩndĩ ĩrĩa eciragia maũndũ macio, atĩrĩ, mũraika wa Mwathani akĩmumĩrĩra kĩroto-inĩ, akĩmwĩra atĩrĩ, Jusufu, mũrũ wa Daudi, ndũgetigĩre kũhikia Mariamu atuĩke mũtumia waku, tondũ rĩ, ihu rĩrĩa arĩ narĩo nĩ rĩa Roho Mũtheru. Nake nĩagaciara kahĩĩ, nako nĩ ũgagatua Jesu, nĩ ũndũ nĩwe ũkahonokia andũ ake mehia-inĩ mao. Na rĩrĩ, maũndũ macio mekirwo nĩgetha ciugo iria cioigirwo nĩ Mwathani na kanua ka mũnabii ikinye, rĩrĩa oigire atĩrĩ, onei mũirĩtu nĩakagĩa ihu na aciare kahĩĩ, nako gatuo Imanueli. Ũguo naguo ũgĩtaũrwo nĩ kuuga Ngai hamwe na ithuĩ. Nake Jusufu agĩũkĩra toro, agĩĩka o ta ũrĩa mũraika wa Mwathani amwathire, akĩhikia mũtumia wake, na ndaigana kũmũmenya kinya aciara kahĩĩ, agĩgatua Jesu.
na matukũ macio gũgĩkwo atĩrĩ, gũgĩathanwo nĩ Kaisari Augusto atĩ andũ a mabũrũri mothe makĩyandĩkithie, nakuo nĩkuo kwandĩkwo kũrĩa kwa mbere kwandĩkirwo rĩrĩa Kornelio athanaga Suriata. Nao andũ othe magĩthiĩ kwĩyandĩkithia, o mũndũ itũũra rĩake kĩũmbe. Nake Jusufu akiuma Galili, o itũũra rĩa Nazarethi, agĩthiĩ Judea, o itũũra rĩrĩa rĩa Daudi rĩetagwo Bethlehemu, nĩ ũndũ we aarĩ wa nyũmba ona wa mbarĩ ya Daudi. Nake athire kũu nĩgetha makeyandĩkithia hamwe na Mariamu, mũirĩtu ũrĩa orĩtie, nake aarĩ mũritũ. Nake gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa maikarĩte kũu, mũthenya wake wa gũciara ũgĩkinya, nake akĩrigithata kahĩĩ, akĩkarigicĩria taama wa ciana, agĩgakũmia mũharatĩ ũrĩa warĩagĩrwo nĩ ũhiũ, nĩ tondũ nĩ magĩte ha kũrara nyũmba ya ageni thĩinĩ.
na kwa bũrũri ũcio nĩ kwarĩ arĩithi maikarĩte werũ-inĩ na kwa bũrũri ũcio nĩ kwarĩ na arĩithi maikarĩte werũ-inĩ magaikaragia ũhiũ wa ũtukũ, nao makiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Mwathani ũgĩkenga igũrũ rĩao mĩena-inĩ yothe magĩtigĩra mũno. Nake mũraika ũcio akĩmera atĩrĩ, tigai gwĩtigara, tondũ nĩ ndamũrehera ũhoro mwega wa gĩkeno kĩnene ũrĩa ũgatuĩka wa andũ othe, nĩ gũkorwo ũmũthĩ nĩ mũciarĩirwo mũhonokia o itũũra-inĩ rĩa Daudi, nake nĩwe Kristo ũrĩa Mwathani. Na rĩrĩ, kĩrĩa kĩrĩmũmenyithia ũndũ ũcio nĩ gĩkĩ: nĩ mũrĩona gakenge karigicĩirio taama wa ciana na gakometio mũharatĩ-inĩ. Na o kahinda kau-rĩ, hamwe na mũraika ũcio hakĩonwo hagĩa o rĩmwe araika aingĩ a igũrũ gĩtutu kĩnene, makĩgoca Ngai makiugaga atĩrĩ, Ngai arokumagio igũrũ o igũrũ, naguo thayũ ũrogĩa gũkũ thĩ kũrĩ andũ arĩa akenagĩra. Na gũgĩkinya atĩrĩ, rĩrĩa araika matiganirie nao macoke igũrũ, arĩithi ũcio makĩrana atĩrĩ, thiĩi tũthiĩ o rĩu tũkinye o Bethilehemu tũkone ũhoro ũyũ ũkinyĩte, ũcio wa Mwathani atũmenyithĩtie. Nao magĩthiĩ mahiũhĩte, magĩkora Mariamu na Jusufu o erĩ, ona gakenge kau gakometio mũharatĩ-inĩ.
Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jesu aciarirwo Bethlehem, itũũra rĩa Judea, matukũ ma mũthamaki wĩtagwo Herode, gũgĩũka andũ ogĩ a njata Jerusalem, moimĩte kũrĩa irathĩro-inĩ makĩũria atĩrĩ, ũrĩa ũciarĩtwo nĩ mũthamaki wa Ayahudi arĩ ha? Tondũ nĩ tuonire njata yake kũrĩa irathĩro-inĩ, na nĩ tũũkĩte tũmũturĩrie ndu tũmũgoce. Na rĩrĩa Herode ũcio mũthamaki aiguire ũhoro ũcio akĩigua ũũru, we mwene ona Jerusalemu guothe hamwe nake, agĩkĩũngania athĩnjĩri Ngai arĩa anene othe na andĩki marũa a kĩrĩndĩ, akĩmoria harĩa Kristo agĩciarĩirwo. Nao makĩmwĩra nĩ Bethlehem, itũũra rĩa Judea, tondũ nĩ kwandĩkĩtwo nĩ mũnabii ũũ, nawe Bethlehem, o kũu bũrũri wa Juda, tiwe ũrĩa mũnyinyi mũno wa athani a Juda, tondũ nĩ kũrĩ we gũkoima ũrĩa ũgathanaga, o ũrĩa ũkarĩithagia andũ akwa a Israel. Hĩndĩ o ĩyo Herode agĩĩta andũ acio ogĩ a njata na hitho, agĩtuĩria wega kũrĩ o hĩndĩ ĩrĩa njata yokire, akĩmatũma Bethlehem, akĩmera, thiĩi mũgatuĩrie wega ũhoro wa gakenge kau, na mwakona cokai mũhe ũhoro, nĩgetha naniĩ thiĩ ngagaturĩrie ndu ndĩkagoce. Nao maigua ũrĩa mũthamaki ũcio amerire, magĩthiĩra, na rĩrĩ, njata ĩrĩa monire o kũrĩa irathĩro-inĩ ĩkĩmathiĩ mbere, o nginya ĩkĩrũgama igũrũ rĩa harĩa gakenge kau karĩ. Nao mona njata ĩyo magĩkena gĩkeno kĩnene mũno. Magĩtonya nyũmba, makĩona gakenge karĩ na nyina Mariamu, makĩgũithia thĩ, makĩkagoca, makĩohora indo ciao cia goro, magĩkarutĩra iheo ciao, ciarĩ thahabu na ubani na menemene. Ngatho kũrĩ Ngai. Kei tũhoe, nĩ tũkũgatha mũno Ngai nĩ ũndũ nĩ ũtwarĩirie thĩinĩ wa mathomo macio mothe tũthiĩte tũgĩthomaga, ona nyĩmbo icio ciothe tũrathiĩ tũkĩinaga Mwathani, igatũma tũthiĩ tũkĩrikagĩria mũbango waku wa ũhonokio igũrũ ritũ Mwathani. Ona kĩo kiugo gĩaku kĩrĩa tũkũigua, tondũ no tũiguĩte ciugo tũgĩthoma mathomo, ũgũkindĩra ũhoro ũcio tũrathiĩ tũkĩiguaga, ũreke Mwathani kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ ithuĩ, na tũhote kwĩrekereria moko-inĩ maku, nĩgetha wendo waku wĩkĩke thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani na mũhonokia witũ. Thĩinĩ wa mathomo macio tũthomete, marathi magĩtwaragĩria mũbango wa Ngai ũhoro wĩgiĩ ũhonokio witũ, na thĩinĩ wa ithomo rĩa Luka tũkĩona o kĩambĩrĩria mũbango wa Ngai ũrĩa abangaga maũndũ, tũkona ũhoro wa ũrĩa mũraika ambĩte gũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Zakaria, arĩ hekarũ-inĩ agĩtungata kuo, na Zakaria tũrerwo arĩ mũthuri mũkũrũ no watũraga hekarũ-inĩ, na mũtumia wake ũgwĩtwo Elizabeth, nake arĩ mũtumia warĩ mũkũrũ na matiarĩ na mwana. Na ũhoro ũcio ndwagirĩtie matungate Ngai, ona mangĩkorwo marĩ na gũtingĩarĩrwo kũu. No tũkona Ngai agĩtũma mũraika ũyũ watũmire nĩgetha oke akore mũndũ ũgwĩtwo Zakaria, na amũrehere ndũmĩrĩri ya kũmwĩra atĩ nĩ megũcoka maheo mwana. Na nĩ tũĩ Johana nĩwe wacokire gũtuĩka wa gũthondeka njĩra ya ũhoro wa gũka kwa mũhonokia witũ Jesu Kristo. Tũgakĩona onaguo ũhoro wa Maria agĩũka gũcoka gũkorwo nĩ mũraika, na mũndũ ũgwĩtwo Maria tũkamenya arĩ mũirĩtu, o mũirĩtu mũnini wa gĩcagi, ona ndaumĩte kũrĩ bamĩrĩ nene. Tũkona ũrĩa Ngai arutaga wĩra nĩ njĩra ĩmwe, ũhoro wa mũndũ gũtaũkwo, na nĩguo ũhoro wa ũhonokio na gũtaũkwo ũrĩa Ngai ekaga maũndũ, rĩmwe ũtuĩkaga kĩriga. Ona mahinda maya tũraikara nĩ mahinda marĩa andũ makwĩconaga
uhoro wa honokio Jesu uhoro ucio hana atia to no kore andu athomu muno tondu maundu ma Ngai matikoragwo ma githomo ni maundu mamwe makoragwo me ma witikio koguo mundu angenda gukwation muno maundu mamwe ona itha witikio wake ni gucoka na thutha tondu ngirora circumstances icio riu tuona mundu gwitwo Zakaria acio mari ari muthuri aturaga hekaru-ini na agiuka akirwo mahoya maku ni macoketio na uhoro ucio no akararirie mundu gwitwo Zakaria to ni akiuragia uhoro uyu ukuhana atia turi akuru how is this thing uhoro uyu guikara atia na niguo agire gukorwo akihota nginya kwaria tondu ni akoretwo akararia kana igwa uhoro ucio ri ni uhoro kweri ungikika na ni tukionaga thutha-ini tondu athiguhiti uhoro ucio mundu gwitwo mutumia wake Elizabeth ni agire mwana ni agire nda na atuika ne kugia ni agia nda mutumia ucio gwitwo Elizabeth akiuga Ngai ni anjikite wega tondu ni anjehereirie kinyururi ni tuwe uhoro wa barrenness ukorwo utai na mwana ni kinyururi kinene muno ona kaigwa to tarayukio ni society ona andu imana thinika muno no tukona mubango ucio wa Ngai uria bangite ni getha ona mundu gwitwo Zakaria na mundu gwitwo Elizabeth magie mwana ni kiundu we mwene utarataukwo ni kio na nikio twarwa nake mundu gwitwo Mary o ningi no muraika wokire ndirimenyete niki araika mokaga hindi iyo kama tokaga umuthi ndiramenya tondu na circumstances was an angel came ndiye kana yagukiire eto atokoni yagukire no twirire tondu no muraika ningi wokire mundu gwitwo Mary a very simple mutumia muhuthu muno muiritu wa gicagi ataumite kuri family nene ona we mwene akorwo ni uhoro ucio ri ciugo iratwira akimaka muno akimaka ni uhoro ucio tondu ndahotaga gutaukwo ni uria Ngai arenda na muturire wake na noguo ngurikagiria ngiuria andu a githungu rimwe ni twagaga gutaukwo ni mubango wa Ngai iguru ria muturire witu to no oke na njira ona yo tarataukwo uria arauga tondu mundu gwitwo Mary she was ani arigagwo uhoro ucio na tukona ari ni mubango-ini wa kuhikio ni mwanake ngwicia ni mahandite ithigi ngwiciria maunekio ni mahandite ithigi na mubango ariho ati maundu no marathi na ki riu acokete ugakwirwa atiriri ni ukugia mwana riu mundu gwitwo Mary no nginyagia uhoro ucio ngiamurituhiire wa mbere kinyururi kiria giguka na uhoro ucio ona muiritu akigite ndari ti uhoro ucio no ukoragwo na kuigwa tiguo no rimwe riu thiko ici ni mitino agiukaga kana ni kuguthwo ni ngari uria twekiuga no nginya ukore ati maundu mamwe managio kana magatuika rimwe no matuike an embarrassment kuri mundu koguo mundu gwitwo Mary ari na itumi ciothe cia kuigwa uhoro uyu ni ukumuritohera muno no muraika oka agikimwira atiriri tiga gwitigira tondu mubango uyu ri ti mubango waku uyu ni mubango wa Ngai ndenda kwaria maundu mani muno makonie mundu gwitwo Mary wa mbere Mary oka akirwa atiriri weri in English ekuga you are highly favored when ukoretwo ndiu gikuyu kirauga atia favor ya Ngai we ni favor hetwo niki ndiu gikuyu kiragithoma ikauga ta tondu ne Bible ku haha no Mary akirwa atiriri we ngwicia ni gutio titwo niki ni Ngai muno na endwa kwa thiini wa mwathani Ngai angienda gwigugitia ri gutire mundu ngirugamia ki favor ya Ngai iguru ria muturire wake waku tondu Mary no favor heirwo ni Ngai agikirwo we ni wo gukua ihu ria guciara muhonokia Jesu Kristo na kuguo we ndagiriire no favor ya Ngai yokire iguru ria muturire wake na nguragia andu thiini wa githungu rimwe kwi andu probably maigua ta mataciarirwo kuria mangirire guciarwo no ku waciarirwo ri no ku ngekete atia ungiaciarirwo kwi andu mau tondu ni favor ona ungigiciria ona horo wa mamu wa Ruto ri agiciara Ruto ndamenyaga aciara muthama
gwicirio no gikimenya kamuturire kandu acio na gacigi karia maaciareirwo no githiva yange ndicokaga ukamuturine wa mundu ukona maundu ni meka atia ni macenjia Mary akirwa atiri you are highly favored of God na ke mundu gwitwo Mary erwo horo ucio ri tondu ni horo ucio ri wa mbere akiuga nie ndi ndungata ya Ngai reke uria Ngai ukwenda na nie wike atia wikike na ithu tomona ithu muthenya wa umuthi atiriri twire wendo wa Ngai tuge wendo waku Ngai ni uhinge iguru ria muturire wakwa Ngai ni reke wendo waku uhige mundu gwitwo Mary ndaruire na matanya ma Ngai iguru ria muturire Mary simply subjected herself to the will of God akiuga may it happen to me tondu nie ndire ndungata yake ona ithu endo akwa thiini wa mwathani ri muturire o turi thiini waguo ri twawone kwerekereria mubango-ini wake wa Ngai waya gukorwo maundu maria uragerera urigwo maundu maya ndiragerera na njira cia muthemba uriku waya gwikorwo wi mubango-ini wa Ngai Mary akiuga leke gwikike oguo to nie ndi ndungata yake ya Ngai undu ucio ungenagia mundo thiini wa ithomo ri tuguthomaga ri Mary agicoka akiuga atiri tondu gutiri undu uremaga Ngai there is nothing impossible with God akauga gutiri undu uremaga Ngai akiuga maundu mothe no mahotekeke ona umuthi to turageria gwe kiugo gikia Ngai gitangituika relevance kuri we na muturire waku wa hindi ino ri no kiage gukorwo na meaning no nawe ni maundu mariku rimwe makurituhiire muturire-ini waku utarona ta matangikika no Mary akiuga atiriri for there is nothing impossible with God Ngai ndari undu aremagwo endwa akwa thiini wa mwathani waya gukorwo ukite mwaka uyu wina maundu maritu muno no karigwo na uyu wa 2026 ndakinyirio ri Ngai karatia no Ngai no araturirikania atiriri gutiri undu uremaga ki there is nothing impossible with God Ngai ni muhoti wa maundu mothe na kuo Ngai ni eguturuirira bara ciothe na ni egutuhotana Mary akiuga gutiri undu uremaga Ngai riu na ithio na muthenya wa umuthi ri gutiri undu uremaga Ngai ndumiriri ringi okire kwi Mary ri ni uhoro wa kana kau mwana uyu gaciara ri agakorwo eki agikirwo mwana uyu ugaciara ri agakorwo e muhonokia wa kirindi agikirwo mwana ucio ri mission ya Jesu ri guku thi ri ni guka gutuhonokia that is the mission of Christ in the world is to come and save us na nikio turorete mweri ukoragwo wi mwega muno wa kwarahura uhoro wa uhonokio thiini witu tondu muthi ri andu macokete thutha uhoro wa gwitikia Jesu na nimo muthi andu mena debate nyingi muno Jesu ni muhonokia ona kwina andu mararia maundu maingi muno na kanitha umuthi na ukristiano ni urahurwo muno na rugutangigia andu mekota kurugama na mauge Jesu ni muhonokia ne maundu mathiete gugichallenge guo kana tugokona tukaina nyimbo ici no itirasinki ngoro-ini citu na meciria-ini maitu nigetha Jesu aiguikane ekuo thiini wa muturire-ini witu no utuike tutari undu wa gwika without transformation iria ngituma Jesu aiguikane thiini wa miturire ya andu ona bururi-ini ona mikire ya maundu tondu debate rekire kuo muno muthi ni kuhurana na uhoro wa Jesu ukaigua andu marandika undu ndito muno kuhura kanitha guthie mathahitie maundu macio maria makoretwo magitwikira hinya thiini wa witikio witu no marima mundu gwitwo Mary akirwo mwana uyu agatwika muhonokia na uthamaki wake ndugathira nginya tene na ki his kingdom will last forever keide mwere andu a Ngai ona gwacenjia oro wa Ngai ndugucenjia God will remain the same Ngai ndagarurukaga he is the same today tomorrow and Ngai aturaga Ngai iguru ria miturire-ini itu koguo na mahinda maya uhoro ucio rimwo urathi gwikwicanagwo muno ni ithue twete mwathani nigetha togwirirwo mwana agatwika muhonokia ona umuthi urie thiini wa muturire waku atiriri uhoro uyu wa guciarwo kwa Jesu Kristo ri wina undu wikite thiini wakwa na ni moyo korwo undu wikite thiini waku ri probably mahinda maturaino na nyimbo ta ici ni turikirio uhoro ucio wa kwita mucemanio na kuria atiriri no turathie na mbere uhoro wa Kristo na guciarwo gwake thiini wa ngoro citu ri wiho
kana nduri ho thiini witu nigetha tuhote kurugama wega thina bena kugocwo na gwikirirwo. May the Lord help us as we continue within this season to igwate ndingihota gukorwo a season njega Jesu ataciaritwo thiini wake wa ngoro citu. Na rwimbo ru turakina ni wokire tondu wa kunyenda ugitiga unene wake waku nyumba-ini ya ageni gukiaga ki ukera mu Jesu atiri uka thiini wakwa Jesu tondu ngoro-ini yakwa ina ki ina handu. Endwa akwa thiini wa Mwathani Ngai nigetha tuteithie tuhote kurugamia witikio ucio Jesu akorwo agikorwo thiini wa ngoro citu tondu auga this time that we are living in ona haria othe ndirathie urakorwo andu makihura Kristiano urakorwo andu magiquestion maundu maria tukoretwo matutwarite miaka miingi na maundu maria makoretwo maturugamitie tandu ni urakora ndeto icio nicio irahurwo muno. No Jesu ri no e muhonokia witu onomo. Bwana Yesu asifiwe. Onomo thiri Jesu no e muhonokia. Kuona nyimbo icio turaina ri cingia kugea na impact thiini witu no tukorwo tutiri na undu munene no twera Jesu aciarwo thiini wa ngoro citu na kene tuguthi na mbere na kuona hinya no ti wa Ngai thiini wa maisha maitu. In the name of God the Father, Son and of the Holy Spirit.
kama njia moja ya kukuabudu. Tunakuomba uipokee, ubariki kazi takayoenda kufanya, unapoendelea kubariki kazi ya kila mmoja wetu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
basi tusimame kwa Injili. Okay. Okiambiriria ri uhoro wari okuo. Naguo uhoro watuire o hari Ngai. Onaguo wari o Ngai. Ucio uhoro ri ni atuire hari Ngai o kiambiriria. Indo ciothe ikigia ciagire ni undu wake, na kindu o giothe kiria kigite gutire kiagire we atari ho ona kimwe. Thiini wake nikuo kwari muoyo, naguo muoyo ucio niguo wari utheri wa andu. Naguo utheri ni utuire utherete nduma-ini, nayo nduma ndiauhotire. Niguo kire mundu wareketio ni Ngai wetagwo Johana. Mundu ucio okire ni undu wa uira, oimbure uhoro wa utheri ucio, nigetha andu othe metikie ni undu wake. Na tiwe utheri ucio okite nigetha oimbure uhoro waguo utheri ucio. Utheri kuna uria umurikagira mundu o wothe ni wari kuo ugiuka thi. We utheri ucio ri ari kuo thi, ona yo thi kigia yagire ni undu wake. Nikio kirindi gia guku thi gikiaga kumenya. Okire gwake we mwene, nao andu ake mwene matigana kumwitikira. No othe mamwitikirire, nio aria mahetwo ritwa riake, acio akamautithia gutuika ciana cia Ngai. Itaciaritwo ni thakame, kana igaciarwo na kwenda kwa mwiri, kana kwenda kwa mundu, no Ngai. We uhoro ri agigituika mundu, agiturania na ithue, ayuritwo ni utugi na uhoro uria wama, na ithue tukionera riri wake, riri o ta wa mwana wa mumwe aumite kuri ithe witu. Injili inaendelea.
department ya ciana nĩ kwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa donations iria mũheanĩte nĩ ũndũ wa kũhe arĩa makorwo mabataire, na tũkorio mũreko na kĩndũ no one test kana Mrs. Orie nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nĩ gũgakorwo na gĩthomo gĩa Christmas mũthenya wa mweri 25, which will be on, is it Thursday or Friday? Thursday, na gĩgakorwo gĩthomo kĩmwe tu kĩa ũcirika, na tũgakorwo na ibatithio cia arĩa marĩnjĩstĩte. Gũgakorwo kĩa 9:30, a very short service, nĩgetha andũ makĩhote gũgĩthiĩ maũndũ macio mangĩ. December birthday babies maga celebrate ũhoro wa mweri 28 December 2025. Gĩthomo kĩa Wednesday kĩrĩa tũkoragwo nakĩo, which ought to be on 24th, tũtigakorwo nakĩo, tũgakorwo na gĩthomo o kĩmwe kĩu kĩa mweri kĩa thaa 3:30 mũthenya ũcio wa mweri 25. Haya basi tusimame. Jesu Kristo gĩtũrathime no tũikarie nĩ ũndũ wa Kristo Jesu na mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Rĩu na kuohoreri wangĩ gũtakĩmie korotarie ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩcia kwanyu nakuo nĩgetha mũtũmenyete gĩtho mwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo mwathani, ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gĩikaranie hamwe na inyuĩ mũno na hingo ciothe tene na tene. Amen.